I was a scout. Afu, my dad is an officer also. Ti mũndũ social, ti mũndũ wa gũikarania wega na andũ. No rĩu
thiko icio ra turo tukite nturenda kuonia andu kuja ona ithu turi andu matige gutumena maikarani na ithu ta andu akawaida na matwende ota andu aya ogo gwajire kuga ni nyendete wira uyu muno koguo ndikoragwo na mufango wa gutiga wira uyu ndaginye miaka yakwa ya retire na gahau ni ho gatigira wira uyu no no jugaga atiriri ona ndiwira-ini uyu ndo ndute tundu tungi tuingi tondu ti wega nyingi gugitagirira kaundu kamwe ti noko karakurehera koguo ni maundu maingi muno mundu angika ona wira-ini uyu koguo ndikoragwo na mubango wa kuutiga no tundu tuingi no njike ndirio wira-ini uyu ni muhiku no ndina kana kamwe ga kairitu kena miaka itandatu ndakagite ndauma cukuru wa uguo ndina miaka 18 no kiri muhiku so far ni nyonete andu aingi ni marageria kundumira ka message ke ntakwiriria koguo otoguo ndaiga ndiri muhiku no ndingiuga ndirĩ na mũndũ na ndingiuga ndĩ na mũndũ koguo it's an open forum may the best guy win ũguo nĩguo ingiuga ati siuko kazini napenda kukaa nyumbani kukaa na mtoto wangu kufanya kazi za nyumba lakini vilevile napenda kufurahia sana napenda kuenda kujiburudisha na marafiki zangu mũno mũno ninyendete gũthũngũtha nyimbo cia urban gospel na oro ũguo nĩ nyendete mũgithi oro ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ oro ũguo nĩ nyendete R&B's hip hop koguo nyimbo cia kĩrĩu akwa mũno kwĩ Ngai akĩndathime na mũthuri mwega tondũ ndĩkĩrĩ ndĩrahika koguo ningĩenda mũno gwĩtwo mũtumia wa mũndũ koguo ndĩrahoya Ngai mũno mwaka ũyũ ũngĩ ndũgagĩthire itarĩ mũndũ